Thutha wa marihi mega maria maronekire urimi-ini wa kahua karia karendirio mwaka-ini wa 2024-2025, riu ndereti ya mirihire ya kahua ka arimi karia karendagio thoko-ini itiganite niyo ikoretwo iri tunua-ini twa akuria aingi, makiona thirikari ta irenda kumagaruka thutha wa marihi macio. Arimi koretwo makiregana na mendekithia ma minista wa thothaiti Wycliffe Obetsa Oparanya makurihagwo kahua kao na njira ya imwe kwa imwe, uria makoretwo makiuga marenda marihagirwo kugerera thothaiti o ta uria gukoretwo hau kabere. Iko mtu ambaye mimi nataka nikulipe deni yako, nakuletea pesa yako nyumbani, shilingi yako 10,000 ndio hii, chukua. Na wewe unasema pana, peleka kwa cooperative ndio iniletee. Kwenda mbeca citũ twaikagirio thimu, tondu twaikirio thimu nitukurio ni mathina maingi muno. Arimi maugite kungikinyanira mendekithia maya ni marutithio wira, urimi wa kahua wahota gucoka thi o hamwe na gukua gwa thothaiti. Riu makiuria minista Oparanya guteniria watho ucio. No wirete mundu gwitwa Oparanya kana no amurire ati tutiganire na andu a maturiha mbeca. Kiu ni ndira acokie gitumire giki Oparanya kwao kuri. Sasa mimi ni waziri wa cooperative, tena ni uwe cooperative, nitakuwa waziri wa nini? Riu minista Oparanya augite tiwe ubatie gukuithio murigo wa mendekithia macio, akiuga abunge bunge-ini ya bururi nio mahitukirie watho ucio, na ugo we ndari na wiki tiga o kurumirira watho uria wekirirwo hinya. Enda uliza mbunge wako, usiulize Oparanya, kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa gavana, sikuwa mbunge, lakini mbunge wako alipitisha kwa sababu hiyo ni kazi yake. Ona gukiri uguo, undu uyu ukionekana gutumura mauni ngurani, kuona ihinda riria mendekithia maya marehirwo arimi ni mareganire namo, kuria maugite mendekithia mao mari makiurira nda, kuona gutire ona umwe wahingirio. Abunge riu makionekana kwaga kuiguana kana mendekithia maya ni mahitukitwo ni bunge ya bururi, kuona arimi riu mamanyitite karakara ni marakara. Sisi wabunge tuliweka kwa sababu tulikuwa tunataka mkulima apate pesa yake direct. Ilikuwa imekuwa implemented mpaka kwa factory. Leo hii mheshimiwa amesema katika zile regulations wanaendelea kurekebisha mpaka ifike kwa nani? Kwa mkulima direct. Mubunge wa Mukuru-ini John Kagucia akiuga kinyagia ihinda riri watho ucio uri thiini wa bunge cieri cia bururi, wetereire kamiti ya uiguithanio ya bunge cieri itikanirie mendekithia maya hamwe na mangi. DSS ndirahitukio ni bunge tondu watho wa kahua nduri urahituka bunge-ini. Ici ciari regulations cia waziri, na regulations cia waziri bunge ihitukagirio tu committee-ini ya delegated legislation, na itihitukaga ire watho ucio ti watho, iyo ithiagira thiini wa committee, na committee wona yarora ni uguo no ku adopt ya adoptagwo, but the issue of DSS iyo ti adopted na ginyagia umuthi uyu ndiri ya implementwo when urenda ku implement kia hinya. Riu kiuria kiria murimi atigitwo nakio ni ya kuria abunge kana ni minister kuona othe maraheana ndumiriri itiganite. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.